no ndiũĩ nĩ ha akinyire handũ agakĩirio ngoro nĩ mwana, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kuona andũ arĩa angĩ magĩciaranĩire mwana nake ciana ciao cio nĩ njega, no agĩkĩona ũyũ wake ti ta gakĩagĩra. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV muthenya wa umuthi tugicerete guku kaunti ya Murang'a, guku ni Kiharu Kahuti itura ria Githiururi, na guku uguo ha urakinyona tukiri na mwanake ukiri haha uguo, na mwana urakiona akiri na wathe, no ndeto yakiha na maithori ni ati mutumia wake atigire muthuri uyu kana mwanake uyu na mwana uyu ni tondu akiri na wathe. Mwana urona haha uguo ena thina wa cerebral palsy, na nikio gigitumire mutumia wake amutige, akimutigira mwana uyu. Riu muthuri uyu ni agikoragwo agikira mwana uyu kira kindu, kumucenjia diaper, kumuhe irio, tondu mwana uyu hatiri undu agikorwo akikira. Koguo ri ndirakenda tugikorwo tugithikiriria rugano rwake na kuria gwagikinyira ati ni agikorwo agitigirwo mwana, na arakiuga ati mutumia akimutigira mwana thikũ ici akioneka agika video kuria mwena wa TikTok. Koguo ri reka tuthikiririe rugano rwake, na nguririkane angikorwo akirora video no kiri mwena wa Facebook kana TikTok no korwo kimena iri yothe haria YouTube ya Kikuyu Star TV. Amaritwa njitagwo Joseph Irungu, ni baba wa mwana uyu witagwo Khalid Palmer Gacoho. Mwana uyu ni aciarirwo na murimo wa cerebral, yani uria uhutagia meciria, agakorwo gutiri undu angihota kwikira, yani thakame ndiakinyire wega meciria-ini. No tige andu mambe makumenye hanini by the way, tutarie ati watwira witagwo njitagwo Joseph Irungu Gacoho. Joseph Irungu Gacoho, twira guku niku kana nikuo ciareirwo uguo tukumenya hanini? Aya guku ni mucii, guku nikuo njiareirwo itura-ini riri ria Githiururi Kahuti. Na guthomera uthomeire guku kurererwo? Thomeire thukuru-ini wa Kianderi Primary, na ngathomera Withaga Mixed Secondary School. Okay. Na ugithii gukirikia mathomo na wathire kurikia wamirikia mathomo? Ndaikarire guku, ikara biu nginya haria riu twacemanirie na mamu wa uyu, tugiikaranga nake tukigia mwana uyu. Riu ngiambia riu guthia mawira ma ibarua uguo cia kubahatisha uguo, tugicoka na ngagiriria uguo, riu tukiguraga tuindo tunini twa nyumba, nginya haria riu ndakorirwo ngioyo wira wa MYS wa Murang'a County. Wira wa MYS? MYS ni waki wigathe? Wira uyu wa gutheria barabara. Okay. Wa Kang'ata. Tukiruta wega, tukirikia hau ni ndamuigire wira mutumia, ndahotire kumuigira wira wa gathoko, no akirutanga thikũ cigana ona, agicoka agitigana naguo. Na ni hindi riu ndamuigire wira ucio wa thoko ri, niguo ndendaga guthii gwika kothi, wira uyu wa thoko ugagiturugamirira tondu ngathie thukuru ngaumira thaa 7, ngoka ngamuteithia guikara na mwana kuma thaa 7, nake akahota gugithii wira-ini wake wa thoko. Na riu mugikarania nake agithia wira nawe wira waku? Tugikinya handu no ni twarehanaga iguru muno ni undu ndamwiraga uhoro wa mwana uyu kumutwara matherapy na ki. Riu twarehanaire iguru biu ni undu wa kwaga gushughulikira mwana uyu kumutwara therapy. Na mwathire mwana mwamenyire na thina ri? O aciarwo uguo muthenya wa mbere riria aciarirwo. Na we eukaga atia? No mwi ndari na thina mbere, no ndiũĩ nĩ ha akinyire handũ agakĩirio ngoro nĩ mwana, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kuona andũ arĩa angĩ magĩciaranĩire mwana nake ciana ciao cio nĩ njega, no agĩkĩona ũyũ wake ti ta gakĩagĩra. Na riu gũgĩkinya handũ nginya akĩnogio nĩwe biũ, akĩamua gũthiĩ? Akĩnogio nĩwe biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ thukuru rĩ, ndakorire amutigĩte haha na agapaki indo na agathiĩ. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, no kana nĩ ũrĩa tũrakĩrehana igũrũ ĩ, anga agĩcokete kwa, ngĩka o ta mũndũ mũgima, ngĩthiĩ ngĩkora mamu wao akĩnjĩra ona hatirĩ handũ erĩgĩte kũmuona. Mamu wao nĩ arakarire mũno, nginya thaa ici akoragwo e mũrakaru mũno.
tondu nginya thaa ici amuhuragira thimu ndangĩmuoera thimu nĩ ta ekĩrire nginya family yao ngiraji nĩ ũndũ wa mwana ũyũ tondũ ndangĩhota gũthiĩ kwao atarĩ na mwana ũyũ tondũ nĩ mamũragia atigire mwana nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũtangĩarĩrĩka. Na rĩu ndakwambĩtĩte kana agakwĩra mbere ĩngĩ nĩ arenda gũikarĩkana? Aca, no nĩ atindaga akĩnjĩra ũhoro nĩ arenda kwandĩkwo ngakĩmũria atĩrĩ ũrakĩenda kwandĩkwo wĩra ũrĩkũ ũngĩ na angĩkorwo nĩ kawĩra gaka kanini tũrateithanirie na mamu wanyu tũrakwambĩrĩria nĩko kangĩgũtũkũria tuone kĩwĩra kĩu kĩngĩ kĩnene tondũ weterera tondũ hĩndĩ ĩyo ndamenyaga ndarĩkia wĩra ũcio wa gũcinĩrĩra nĩ ngũthiĩ handũ na okorwo ngwamba ndĩhwo tũbeca tũnini ngũthiĩ nyingĩrĩtie experience noguo ndĩthiĩ ndĩhwo mbeca nyingĩ na noguo tũrĩthiĩ ũguo twambarario nĩ Ngai tũhote nginya kũrũgamĩrĩra nginya mwana ũyũ. Rĩu athire akĩmũtiga gũkũ nyũmba? Na bungũro tondũ twakoragwo na bungũro mũndũ yake agĩikia bungũro gũkũ nyũmba thĩinĩ na agĩthiĩ. Rita mbere ngĩigua athiĩte Maragwa, rita rĩu rĩngĩ ndiũĩ kũrĩa niĩ athire. Rĩu athire agĩcoka agĩũka rĩu December mweri 25 no okire tarĩ kũrora mwana tondũ okire na shopping akĩhũrahũra mbica na mwana tondũ rĩu gũkũ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ a family ũguo tarĩ get together ũguo tũtiahotire kwaranĩria nake rĩu magĩikaranga na mwana na sister yakwa mũthenya ũyũ ũngĩ akĩroka gũthiĩ kuma hĩndĩ ĩyo na ndarĩ oka rĩngĩ. Pole sana. Rĩu na nĩwageririe rĩngĩ kwaranĩria nake rĩngĩ na thimũ? Ona ingĩgeria kũmwarĩria anyonithagia nĩ aiganĩrĩire biũ na niĩ ngiuga rĩu naniĩ handũ ha ndĩĩkĩre ironda cia ngoro naniĩ rĩngĩ ũguo nemwo nĩ kũrera mwana ũyũ nyambie naniĩ kũmũthũra ngĩkĩraga marũrũ rĩu ma nyina harĩa ngĩona nĩ wega ndĩyũmie kĩmũndũrũme ndona igana rĩrĩa harĩa ndaga ngoka ngarĩrĩra mũthee kana rĩu ũguo rĩu tũkanyitana na mũthee tondũ mbere rĩu nginya ĩndĩ ona harĩa ũkĩingĩra wakora nĩ mariko merĩ rĩmwe rĩarĩ ritũ na rĩmwe rĩa mũthee rĩu nona rĩu gakinyire handũ rĩu niĩ ngĩona handũ ha ngiraji atĩ niĩ tũgĩcoka noguo na mũthee rĩu kĩrĩa tuona igana twaga ithuĩ ciana bata nĩ cirĩe ũguo tu. Koguo rĩu gũkũ ũrutaga rĩu bata irĩkũ? Cia mjengo yani gũtirĩ wĩra itangĩthiĩ gũcimba wĩra o wothe bata nĩ ndĩhwo gũtua kahũa ũguo kũhanda ũguo. Na rĩu mwana ũkoragwo mũtigĩte naũ? Mwana rĩmwe ngoragwo na cabi extra yani ngatigĩra ta rĩu gũkũ mũthee ndaumaga ũguo koguo nĩ ndĩmwĩraga mũthee njikĩria mwana ũcio maitho arĩra we ũkamũgarũrĩra na niĩ ngĩhang'ia ona okorwo nĩ kagana ngĩũke na karia na gapampa gaka ka mwana na kamũtukanie. Pole we no nona kĩa mũno mwĩroreri na mwanake ũyũ twamenyanie nake hĩndĩ ĩngĩ he nyũmba tũrahingũraga na gũkũ kũndũ itũra rĩa hakuhĩ rĩtagwo Kangomi na nĩguo mwanake ũyũ ndamuonire akĩruta gĩbarũa kũu ũguo na ngĩigua rũgano rwake ngĩtarĩrio rũgano rwake na ngĩringwo nĩ tha ngiuga nĩtũĩ mũcere na nĩkĩo twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtũmi gĩa tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo at least tuone ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmũ-support by the way na nginya mũndũ ũyũ rĩngĩ ũngĩkorwo nginya wĩna kawĩra hau ũguo no amũhe at least akorwo na kawĩra kega. Mwana ũyũ arĩrage wika ũguo mwana arĩra mwana enda kũrĩa irio no nginya nĩwe aracugurikĩra no nginya athiĩ wĩra o mũthenya na no igua gĩbarũa kĩu by the way na kĩu nĩ gĩbarũa gĩa gwetherera no nyone kana njage rĩmwe no ũthiĩ rita rĩmwe he wiki no wage ũguo rĩu no nginya ngaumĩra taũni ũguo nĩgetha ta rĩu harĩa hena handũ haitagwo Mahiga ũtukũ ngathiĩ hau rĩngĩ ngarora kana nĩngũkĩona ũndũ kana rĩmwe ngakiumĩra koguo rĩu nĩgetha tũcemanie rĩu wĩra ũcio na kũu Kangomi tũcemanirie na andũ acio ona kũu taũni ũtukũ ũguo ngĩrorera mũbira hau rĩu nomenya nĩgũkĩbangaica kamũira tondũ ngĩikara gũkũ mũciĩ tondũ wĩra ndũngĩũka gwetha gũkũ mũciĩ na nĩndĩragĩbatara nĩguo
Riu mwana uyu waku ri muira tuite na mbere mwira ngori tikire kiambo hene namba yaku hari uguo ni undu wa mundu ungienda riki kurugama nawe ungienda gu support inene we ungienda gwitira wira tambo hene namba yaku. Aya, namba yako ni 0704 132 449. Ikuruta ritwa Joseph Irongo Gashoho. Joseph Irongo Gashoho, micokera rigi 07 04 132 449. 449. Joseph Irongo Gashoho. Haya, mwana uyu ri ni ena miaka igana thaa ici? Mwana uyu ena miaka 2 na mieri 7. Na mostly thina uria enaguo watwira ni uriku? Thina uria enaguo ni ta wothe tondu maundu mothe no ndimwikiire no anitegemeire nie ndoi mundu ungi. Okorwo ni kuria no ndimutaukire, okorwo ti uguo ndimukimire uguo. Na ni athiaga hihi? Asa. No aikarire thi uguo na ni aikara thi uguo no nginya ndimusupport tondu ndamurekia ni akugwa. We na mwana miaka 2 ni agirwo gukorwo agithitha ici riciu. Na koguo ni thina ucio wa kirio thina wa thina uriku? Cerebral. Niguo affected ginya akorwo kana nginya ni guthie. Thina ungi enaguo apart from riki gukorwo akiremwo ni guthie? Moko make ndanginyita kindu, ndangihota gutauka kindu, kana nginya kwaria. Kwaria ona hanini ndangiaria, tiga uguo arauga gutiri undu ungi angihota kuga. Pole sana. Riu kwina andu ni uri wageria ringi thibitari wone uria angikorwo agithondekwo? Ni ngeretie thibitari nyingi, ni ndimutwarite thera, ni ndimutwaraga therapy rimwe kangima, rimwe ni ndimutwaraga Murang'a na Muriraja mostly. Na riu madagitari maugaga atia hihi no athondekwo na agire? No agikwo icio therapy icio physiotherapy no agire. Na ringi uhoro wa therapy wataririo agirwo guthie thibitari ku kana agirwo guthie ri na agirwo kwambia thio icinda rigana atia? Yani hatire ni uthie ni umutware nginya riria yame ukagira. Oi pole. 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 Oi pole. Uthire getagwo atia? Palma Gashoho. Ni kaboy. Wa akiwa mwiroreri na it's a challenge gukorwo no uramurira wika, no uramwethera irio cia kuria, no arathie na o muthenya gibarwa niguo akorwo agetha mbeca cia gukorwo agetha irio kana akigura irio. By the time imagine agatiga mwana nyumba akomete agathie wira. Ni njui no tuhote kumusupport, tuhote kumunyitirira akorwo ni therapy te tari njui mwana e munini by the icio guo angitwarwo akorwo ni therapy te mwana no atuike wa kwagira na ahote ginya guthie, ahote ginya rigi akorwo ni kwaria ta kuu uguo. Koguo no tumunyitirire, no tumusupport by the way. Njugai wa moyo nikurathima. Tuhe namba yaku by the way, na hii ni uri wataririe marihi ma therapy yo ingiria tabia cigana uguo tari muthenya umwe rigi kana? Actually leo akinya miaka 3 therapy yukaga 200 o wathie o ithie na ndathia o Monday. Na hiyo ni ya thibitari, alafu na transport leo ni magana meri. Ndo kuba bado no ka distance. Koguo ni tugeta 500 uguo turinjire 500. Ni ndo nginya karia tondu ni akirira. Nima. Koguo ni tugeta 500 na no nginya ni nginya riria mundu ungikorwo hau by the angienda gukorwo akirugama nake ungienda kumusupport at least no ugibe kwi andu mekorwo njega no mugini marirugamagira therapy teyo. Njugai wa moyo ni egukurathima na njuga hindi wa support mundu toyo kirathimo no kio gikoragwo gigucokerera kana igakurira tambura. Tuhe namba yaku ringi ndu wa mundu kwenda gukinyira. Aya 0704 132 4449. Hii ndio ngenda apart from mungu ndira andu magusupport we ungienda magusupport atia tokorwo ringi no ndu ungienda makunyitirira na ringi tutioe wega. Aya eroreri ndio maranjigua ingenda mu support undu ingihota onani
ona okorwo nĩ ta kibikibi teo ingĩhota yani kwambia wĩra nayo ũguo ngahota gũ support mwana ũyũ na ngahota yani ndiraikara mũno itacokete kũmũrora yani ti wĩra atĩ mũndũ akũnyandĩka atĩ yani wĩra atĩ ndaigua nĩ ndagĩka 30 nyinũke no nyinũke ũguo nyambe ndore mwana tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere maica-inĩ makwa. Koguo urauga ndaigua gweta kibikibi koguo no hote wĩra waku gwĩka atĩ wa gũkuana na kibikibi maigua mwĩroreri na koguo kibikibi nĩ tambia cigana ngiri 150 ũguo ngiri 150 na ndamenya haha hena andũ me ngoro njega koguo namba ĩyo twakorwo tũkĩheo by the hau no ũkorwo ũkĩmũsupport no ũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra mwĩkĩri kĩrĩa wĩna kĩo hau ũguo akorwo nĩ ta nduthi teo tondũ no aigua gĩbarũ ona no korwo nĩ arathiĩ rĩ gĩbarũ gĩgĩtionekaga o mũthenya ona koguo kĩrĩa wĩna kĩo no mwĩkĩrie kũhĩtũkĩra namba ĩyo tondũ rĩu akorwo nĩ nduthi areka atĩ njugaga mũndũ a-support harĩa angĩhota harĩa arenda ta rĩu arenda gũthiaga na nduthi no mũ-support na nduthi ĩyo at least wĩra wa nduthi rĩ nĩ arĩmenyaga atĩ o mũthenya nĩ arĩkua mũndũ kana o mũthenya rĩ nĩ arĩthiĩ wĩra gũkĩra wĩra wa ũmũthĩ nĩ athiĩ rũciũ nĩ gweterera na andũ arĩa maũĩ ũhoro wa cibarũa mũndũ aikaraga akĩhoya mwathani rũciũ hihi nĩ ngona gĩbarũa nĩ gweterera koguo no mũmũ-support na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima nĩguo na Pampers na Pampers tondũ Pampers ahũthagĩra 3 o mũthenya na rĩmwe nĩ cinemagĩra tondũ no igua ũtathiĩte ta wĩra ta ũcio nĩ ũgũkorwo wĩna ngarama tondũ harĩa ũthiaga ũgakomba nduka-inĩ nĩ ũrĩkoraga nĩ ũthire wĩra ta ũcio warĩhwo 300 ũgakorwo wamba gũthiĩ kũrĩha Pampers iria cia mũndũ ũrĩa na irio cia mwana ũyũ harĩa ndarabatara special diet na rĩmwe nĩ nemagwo nĩ gwĩkinyĩria nĩguo aigua koguo ta Pampers mũgũra mbia cigana Pampers ĩmwe nĩ 20 bob koguo 3 nĩ 60 bob andũ arĩa mekoro yatha by the way njuga mũndũ a-supportaga tondũ wĩna mbeca mũndũ a-supportaga tondũ wĩna ngoro ya gũteithia no korwo rĩngĩ hau nĩ ũgĩwendagia Pampers no korwo rĩngĩ ona ndwendagia Pampers no wĩna ũhoti ũngiuga no mũtũmĩre ciringi 1000 yaku kana 500 maku no icio nĩ Pampers cigana wagũra ndĩ ndwethera kĩrathimo ni koguo rekei tũmũnyitĩre Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima he kĩũria kwenda kũria ndĩ na thĩna no ũrie ena kaishu kangĩ haha mwana bado balls ciake citirĩ cia ikũrũka no mũndeithĩrĩrie ũrĩa angĩkwo surgery socks cigucio cikũrũke tondũ nderĩtwo ndabatiĩ gũkinyia mĩaka 3 citaikũrũkĩte tondũ agĩkinya mĩaka 3 citagucĩtio ndakandua na nĩ ndĩrakĩenda onani akandua tondũ nĩ ndĩramenya mũthenya ũmwe wa mĩthenya no akagĩra nĩguo na nĩ ũrĩ woria ũhoro wa marĩhi kĩrĩa na gũkũrĩha mbia cigana ũguo kana nĩ ũrĩ wa consult ndirĩ nda consult no nderirwo agĩikara thikũ 3 surgery ĩyo nĩ ĩngĩ-take 3 days ona rĩu 3 days njikarĩte nake kũrĩa thibitarĩ nĩ ndĩrabatara onani by the way nĩ koguo mũndũ ũkwenda kũmũ-support namba yake nĩ ĩyo ya twakorwo tũkĩheo koguo mũikĩrĩke wĩna kĩo na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima ndiũ kwenda kwĩra andũ atĩ kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico uga mũndũ wothe ũranyona agathikĩrĩria mũni-support mwana ũyũ na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima kĩndũ gĩgũcoka harĩa kĩngĩ nĩguo wow Kivu Study kiuga wĩna kĩũria Jumamoto nĩ kũrĩa athire nĩ umuonaga nĩ njiguaga ona nderirwo rita rĩa mbere nderirwo nĩ madamu wa kĩrabu anyonirie video yake TikTok apostĩte mũndũrũme ũngĩ no rĩu niĩ ndiatindanĩire nake atiga gũtinda tũkĩmũgweta rĩtwa tũrie kĩũria Jumamoto kana nĩ sawa haya andũ nĩ megũgũ-support na nĩ tũramenya gũkwĩ andũ me ngoro njega mũno ya gũ-support rekei tũmũ-support na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima wanaume wacheni tu-support mmoja wetu hapa ladies in the house wacheni tumsupport na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima thengi mũno ndakĩna mũno gũcera gũkũ na pole sana mũtũrĩre ũndwaga challenge no nginya tũpambane nacio ndĩtiguo nĩguo na ndĩramenya andũ nĩ megũgũ-support nani nĩ ngũcokia ngatho mũndũ wothe ũkũrũgama na mwana ũyũ nĩ akorwo ona igũrũ Ngai nĩ agwĩka kaũndũ
niguo ni matondu ni ngereire mwaka ucio mwe na mieri iyo mugwanja ri ni ngereire manene tondu kwina ndi nginya itoi kuoha pampa ni ndamuhaga pampa uguo ngi ndona irio thibitari ni mutumia umwe kuria kangima pole sana thengi muno mwiroreri mumu support na gaga mumurathimire challenge ire kuri ngio hitukagire ngi guku ngienda kwira andu challenge ingi hatiraga muno ni ta mai tondu nona mai guku gwitu gutire tugira mai taruwi uguo na ni urona mwana uyu ni undu nginya rimwe kwindi eitagiriria mata muno nona ukimuha irio ni akwijichafua muno fatara kuhura nguo ciake maita matatu he wiki uguo kama korwo na mai riu no korwo ndi mukenu muno tondu ndire thumbukaga muno niguo na kwi mai mabara guku kwi mai mabara mama kanju ni kuri no matitukinyeire ithui maybe ungeheo kana no aririe mutumia waku ngimwira ati tu ha mitambo-ini angĩkorwo nĩ arakwĩrorera harĩa arĩ niĩ nĩ ndamuheire na ndikoragwo ũru nake na mwana ũyũ no atũme tũcokanwo nake tondũ nĩ ndĩmwendete mwana ũyũ. Sawa. Haya, thank you very much. Tugukinya nginya hau uguo na mutumia wa mwanake ũyũ nĩ wakĩigua bado auga nĩ wakwendete na ndarĩ na ũru nawe. Handũ-inĩ ha Paxson TV njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya na handũ-inĩ ha Kigu Star TV Chumamoto. Mũrathime. Iko sawa.